Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩ aikĩria Karen Nyamũ gatũmĩrĩri o rĩrĩ Karen athiĩte na mbere gwĩtambũrithia kũrĩ team Goatwife thutha wa timu ĩyo gũkorwo ĩkĩmũthekerera mũno, na gĩtũmi gĩa team Goatwife gũthekerera Karen Nyamũ nĩ thutha wa Edday kũmumbũrania live atĩ no mbica cia TBT aragĩpost gũkũ nenda-inĩ. Karen Nyamũ arĩkĩtie gũikia gabica akiuga ati ndarage posti rĩu cia TBT na iria arakenengereria arũmĩrĩri ake na arũmĩrĩri a Goatwife nĩ cia kĩrĩu. Karen na mashabiki make rĩu mathiĩte na mbere gũthekerera team Goatwife thutha wake gũkorwo agĩposti mbica akĩonania ũrĩa aramũkĩra support kuma kũrĩ Samido, mbica ĩrĩa arakorirwo akĩhũrwo hamwe na Samido na twana twao hamwe makĩrĩ cukuru gwa kahĩ karĩa makĩrĩ na Samido Sam Junior, na Karen Nyamũ arakoretwo agĩthekererwo mũno nĩ mafans a Goatwife kana a Edday thutha wa gũkorwo agĩikia gabica na gũkorwo akiuga atĩ arĩ taũni ũrĩa Edday arĩ kũrĩa USA, na thutha wa Edday gũkorwo agĩkinyĩrio mbica ĩyo nĩ arũmĩrĩri ake arakorwo akĩmiumbũrania na kuga nĩ maheni ĩyo mbica nĩ ya TBT. Na rĩu nĩguo kũhoria mbara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ wa mashabiki ma Karen Nyamũ na team Goatwife, Karen akĩra gatũmĩrĩri gũkũ gwa social media akĩra mashabiki makorwo makĩingĩra kĩharo na makorwo create opportunities cia mawĩra, na mũndũ wakorwo akĩmwĩra atĩ ĩyo nĩ ndereti ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, na Karen Nyamũ nĩ agĩkorwo agĩtĩkĩrania nake na ndeto icio ciakorwo ikĩhorerio hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie na next one.